Megure muradi ndoye kimbaitia muradare. Mururi ucio ukuigua ni wa Ntetia Kaleke. Losholang baitia muradare ondoye tolosholang. Na kayũ kanene arahunjia ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũteanĩrie mũtugo wa kũruithia airĩtu na ithenya-inĩ rĩu ũreke ciana cia airĩtu cithome. Hiyo wimbo tunaongea sasa wamama ataki tena kukeketa wasichana yetu. Kaleke uria ni wa ukuru wa miaka 55 atuhithuriirie ati rwimbo ruru ti ruo akuyaga tene kuona kwa ihinda ria miaka 10 ari umwe wa aria maruithagia ciana cia airitu matura-ini maya ma Narok. Mafundisho ndio ulifanya mimi narudi kuacha, kwa sababu tumepeleka mafundisho, tumeanza kujua mbaya ya kukeketa wasichana. Moko-inĩ make mahetũkĩire airĩtu matanyihĩire 50 arĩa augĩte ingĩ macokaga kũhikithio marĩ anini na gĩthomo kĩao gĩgatharara, ona angĩ makagĩa mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ marĩa nĩmo matũmĩte Kareke agarũrĩre ikinya. Like wengine amekufa kwa sababu tumekosa msaidizi, damu nimaliza kwa mwili. Tumerudi kuona tena wale hajakufa, wasichana walipata mimba mapema kwa sababu yeye anaona yeye kutairi yeye kama sio mtoto. Nimerudi kukua kama mama. Kuma itũra rĩmwe gũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ, ngurubu-inĩ cia atumia, mĩcemanio-inĩ ya ũteti na kũngĩ ona gũthiĩ thoko-inĩ na thukuru-inĩ, Kareke ehĩtĩte kũhũthĩra mahinda make maingĩ gũthing'ĩrĩria rũrĩrĩ rwa ũkabi gũtigana na irua rĩa airĩtu. Wengi wameanza kumaliza shule, naona wengi sirudi tena kutamani kwenda kuolewa. Nataka tu kumwambia hii si mkono tuone masomo kama taendelea. Kuringana na abitha wa gikundi kia Amref kaunti ya Narok ni mwe ya kuria kwiheirwo ni ciiko cia irua ria airitu ona thengia wa kwirutaniria gwa thirikari na ikundi itari cia thirikari kuhukia unduire uyu. And school dropout is also high, and it's just because of FGM. When girls are circumcised, then the community and their parents and everyone around them tells them, now you're a woman, you can go get married. We want all politicians watokesee. Kama wewe ni mwanasiasa na unataka kusaidia hii community ya Masai, wasichana wasome, then you should come out and support the policy. Oho maugite bata munene ni gukuruhanio na arume mathomo-ini maya, makiongerera ati mutugo wa arume kwagira kiene na kunyarara aria matari aru niguo ukoretwo ari muhinga munene kuhitana na mutugo uyu. Kwa kijana mama hajatahiri na ule matairi, ile matairi ndio wameharibu, kwa sababu utakuta msichana wako, bibi yako haendi msuri, hata wakati umepata mimba amekosa nguvu kwa sababu tuko pahali tumeharibu yeye. Wala ambao ni champions wetu, kuna champions pia tumedevelop hapa Narok, wamama wale walikuwa wanafanya wakaacha. We are supporting them and we are working with them. Kuringana na riboti ya gikundi kia Amref, harĩ airĩtu 10 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 12 nginya 16, 7 nĩ maruithagio na harĩ aya 7 4 mahikithagio kĩa hinya, aingĩ marĩ anini. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.